nginya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai
ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakũinyihiria mũno. Turekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona turirikane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia Hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yeterei
Jesu agĩũka ini gakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana uruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Kire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka ini gakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai cemanĩtio nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe ndĩmĩharaganĩtie na ngamĩũkĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe wĩrutagĩra wĩra mahinda maya ma ithirĩro na we nĩwe wĩcokanagĩrĩria arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte nĩ ũtũgomithanĩtie ũtungata-inĩ ũyũ wa Theophilus TV Mahoya-ini ma Hwa-ini no tũgomithanĩtie ũrĩ na ũndũ mwega ũrĩa ũharĩrĩirie gũtwĩra nĩ tondũ ndũgomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ
ndugomithanagia nyumba ya Isiraeli oro uguo tuhu umagomithanagia ukimera mathame umagomithanagia ukimera merire umagomithanagia ukimahotanira ritwa riaku rirotugira ritwa ria Ngai witu rirotugira muno wewe Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witu we Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai mwihoko witu ritwa ria Ngai witu rirotugira ona rironeneha muno ni wagiriire gutio ni wagiriire gutio ni wagiriire gwitigirwo ni wagiriire kwambarario ni tondu ni uri hinya ona ni uri uhoti ni thengio Jesu kigongona githeru ni thengio muthamaki wa thamaki we utacenjagia no tagarurukaga we Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witu matura mothe maria turaiguika matura ma Eldoret maria tukinyete na maria tutakinyete twi moko-ini maku athuri aya maratuthikiriria na atumia aya ndagika-ini no na ithaa riri maikarite nyumba-ini ciao ndaria kirathimo iguru riao ona ndaria utugi waku iguru riao mionere na mikire yao ya maundu reke korwo yumanite na kuriwe nigetha mateithie no marũĩrĩre no mahotanĩre mwathani rũĩrĩra ciana cia athuri aya na atumia aya umahotanĩre ono meke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ ũiyũirwo nĩ tha Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ona ũnene waku nĩ mũingĩ nĩ wega nĩ tondũ wa itũũra rĩa Eldoret mũthamaki wa thamaki ndarĩtheria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa roho mũtheru na ndarĩtigithũkania na ũru wothe wa Saitani na mbara ciothe irĩ rĩera-inĩ Ngai wakwa mwathani wakwa we nĩwe mwene wĩra na nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũheanĩte aruti a wĩra nowe ũheanĩte bĩba thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ mwathani ndĩrenda kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa itũũra rĩa Eldoret arĩa maraigua ũru ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ itũũra rĩrĩ ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ warĩtie ũhoro wa kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa itũũra rĩrĩ nĩ warĩtie no kaguũria maũndũ marĩa mahithe nĩ ndaimono no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ arĩa marĩ aku maigua mũgambo waku nĩ megũkũgarũrũkĩra na macokerere njĩra ciaku nĩ tondũ nĩ njĩra cia ũthingu na cia ũtheru nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ njigĩrĩire itũũra rĩa Eldoret kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai wakwa mwathani wakwa ĩtĩkĩra kwamũra itũũra rĩrĩ ĩtĩkĩra gũtheria itũũra rĩrĩ ĩtĩkĩra gũtheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge arĩa marĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ matũũra matiganĩte matũũra marĩa tũĩ na tũtoĩ kũrĩa guothe tũrakinya mwena wa Uasin Gishu County Ngai wakwa mwathani wakwa twĩ moko-inĩ maku itũũra rĩrĩ rĩ moko-inĩ maku athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi me moko-inĩ maku ndametĩria rũirigo rwega na mwaki wa roho mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai wakwa mwathani wakwa thakame yaku reke ĩigane itũũra rĩrĩ kiugo gĩaku reke kĩigane itũũra rĩrĩ wega waku reke ũigane itũũra rĩrĩ na warĩa mohetwo nĩ ndaimono cia mĩthemba yothe mũthamaki wa thamaki gũtikũmakania kũrĩa magongona mao marutĩirwo gũtikũmakania kũrĩa magongona mao mekĩirwo kana nĩ tũburi-inĩ kana nĩ nyũmba icio cia ũhoi wa mĩhianano ona kana nĩ rungu rwa iria ndaharagania magongona mothe thĩinĩ wa itũũra rĩa Eldoret ngĩharagania magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano ngĩũkĩrĩra wĩra wothe wa nduma ngĩũkĩrĩra wĩra wothe wa Saitani ngĩtĩkia we Ngai ũtũũraga muoyo nĩwe mwene itũũra rĩrĩ arĩa marĩ kuo nĩ ũmoĩ arĩa maragũtungata kuo na mana roho nĩ ũmoĩ ndamahitha guoko-inĩ gwaku mwathani arĩa mohetwo nĩ mohorwo na arĩa maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo arĩa marĩ ũgwati-inĩ nĩ moima ũgwati-inĩ na arĩa arwaru nĩ wamahonia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ itũũra rĩrĩ na tũtũũra tũtũ twa Eldoret twĩ moko-inĩ maku mwathani nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ kũrĩ atumia marwarĩte me itanda-inĩ matoimaga itanda-inĩ ndamarahũra itanda-inĩ ici ciao
thĩinĩ wa itũũra rĩa Elodoreti na ndamaruta itanda-inĩ ici ciao cia mĩrimũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ athuri manyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono, ndamatigithũkania na ũũru wothe wa Saitani na ndamohora arĩa mohetwo nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi manyitĩtwo mĩgwate nĩ Saitani, marutĩirwo magongona mogo na ũragũri, mohetwo na ũhoi wa mĩhianano. Ndamathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndoiga nĩohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩtheragia theria itũũra rĩrĩ, we wamũra itũũra rĩrĩ, we wohoranaga ũhoro itũũra rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Mũthamaki we ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha. Mũthamaki we ũthamakagĩra andũ aku mathamakĩre. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, nĩ ũrĩ gĩkeno kĩrĩa ũrekagĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya na Ngai mwene ũhoti. Nĩ ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa itũũra rĩrĩ rĩa Elodoreti. Rĩ moko-inĩ maku, rĩ moko-inĩ maku. Uasin Gishu County ĩ moko-inĩ maku, ndamĩneana moko-inĩ maku Ngai. Ndatua ngamenyero yothe ya Saitani, mawĩra mothe ma nduma mangĩrutwo kaunti ĩno nĩ ndamarega na ndamaharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango ĩngĩbangwo nĩ ũrĩa mũũru nĩ ndamĩbangũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũthamakagĩra matũũra nginya marĩa mairige. Thamakĩra itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, thamakĩra kaunti ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, thamakĩra kaunti ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti mũnene wa nene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. We Ngai mũtugi na Ngai mũheani, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Reke ũhotani waku wonekane, reke hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Cioho ciothe cia kiugo gĩaku iria irĩ itũũra rĩrĩ ndaciathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndaciathĩrĩria kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kiugo gĩaku nĩ gĩkũhunja itũũra rĩrĩ, ũnene waku nĩ ũkuonekana kaunti ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa nyitĩtwo mĩgwate twamĩathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na tuoiga nĩ njohore. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, ũnene waku ũrogacĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, nĩ ndakũnenehia na ndagũthathaiya, nĩ ndakũnenehia na ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia na ndakũgoca. Nĩ thengio na nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkorwo thĩinĩ wa itũũra rĩa Elodoreti, Uasin Gishu County. Twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Ruta wĩra hamwe na ithuĩ itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa mangĩgĩa na mĩcemanio ya ũiru, athĩnjĩri Ngai mangĩtũngana nĩ tondũ wa ũiru, mĩcemanio yao nĩ ndĩmĩharaganĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndokĩrĩra metha cianyu, ndokĩrĩra itĩ cianyu iria ingĩikarĩrwo nĩ tondũ wa kũng'aũrania na kũharagania wĩra wa Ngai. Ndacicina na mwaki wa Roho Mũtheru, ndaregana na mĩbango yothe ya Ngai mũno, ndathĩrĩria wĩra wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona cia ũiru, igongona cia njũkĩrĩra, igongona cia njuko, igongona cia rũmena, igongona cia thahabu na betha nĩ twaharagania. Twahanda kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa hinya wa Ngai, kĩgongona gĩa ũtorania wa Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩheanĩirwo igũrũ gĩa kuohora arĩa mohetwo, gĩa kũnyamarũra arĩa maranyamarĩka, gĩa gwĩkĩra hinya arĩa hinyaru, gĩa kwarahũra ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya na arĩa nyite mĩgwate, arĩa ohe na mĩhĩndo kũmohora, arĩa hinyaru kũmathĩrĩria hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thamaka Ngai kĩgongona kĩa ma, thamaka Ngai kĩgongona gĩa ũthingu, thamaka wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ na matu-inĩ, rekereria hinya na ũnene waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Athuri aya itũũra rĩrĩ nĩohore,
atumia ya itura riri ni ohore, anake na iretu ni ohore, Ngai wakwa mwathani wakwa na ciana cia ngenge ni njohore thiini wa ritwa ria Jesu. Ndarigiciria itura ria Eldoret, Uasin Gishu County, handu hothe Theophilus irakinya, ndetia beba kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, ndetia beba kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndetia hinya mwerũ mũthamaki wa thamaki, na ndaria mwaki wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩrĩ wĩgocithie narĩo, Theophilus Church wĩgocithie nayo, Theophilus TV wĩgocithie nayo. Tohe gwĩtĩkĩrĩka no tohe beba nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Matũũra marĩa mangĩ tũingĩrĩte ta Naikuru, matũũra maya me moko-inĩ maku. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, roho wa ũiru ũrĩa wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Naikuru, nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri na ũrĩithi, angĩ megwatĩire itũũra magatua nĩ rĩao. We ũthamakaga, we ũrĩ hinya, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, angĩ nĩ mbeũ cia ũragani, angĩ nĩ mbeũ cia njuko, angĩ nĩ mbeũ cia rũmena. Thamaka itũũra rĩa Naikuru, hinya na ũnene waku Ngai, ũtorania na ũnene waku mũthamaki. Tũtikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtarĩ wahotwo nĩ mbara, ũrĩa ũtarĩ wainamĩrĩra mĩhianano. Jesu thamaka thĩinĩ wa itũũra rĩa Naikuru, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mĩcemanio ĩngĩcemanio nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, cikaro ingĩ ikarwo, wĩra waku ũgĩciria kũng'aũranio. Jehova nĩ thengio tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengio nĩ maũndũ marĩa wogananĩtie, nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ moko-inĩ maku wĩgocithie na ithuĩ, twĩ moko-inĩ maku tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, twĩ moko-inĩ maku Ngai, na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai cia Baali, tũtikũhoya ngai ng'eni. Tũkwambararia thamaki wa Jesu witũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtekũmakania thenjeri maroiga atĩa, gũtekũmakania thuri maroiga atĩa, gũtekũmakania tumia maroiga atĩa, anake na airĩtu arĩa cia nyinyi maroiga atĩa. Tũrambararia Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thĩinĩ wa itũũra rĩa Naikuru. Arĩa manyitĩtwo mĩgwate itũũra rĩrĩ, Jehova nĩ ũkũmarekereria. Arĩa mohetwo nĩ ũkũmohora, arĩa maranyamarĩka nĩ ũkũmanyamarũra, arĩa matarĩ na hinya nĩ ũkũmekĩra hinya, arĩa manyitĩtwo mĩgwate ya kĩroho, we ũthamakaga, we waragia, we wĩgocithagia, wĩgocithie na itũũra rĩrĩ rĩa Naikuru. Wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie nĩ tondũ wĩ mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩ ndakũinamĩrĩra mũno mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Ndaitha rĩtwa rĩrĩ Theophilus Church, ona Theophilus TV, thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtioroteka, rĩtioroteka, nĩ kĩgongona gĩaku, no rĩo gũkĩorota, nĩwe weorota thire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki nĩ waku na hinya nĩ waku, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, hinya na ũnene nĩ waku. Nĩ ndakwambararia na ndakwĩnyihĩria, we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, na ndiĩtukania, nĩgetha ngenie andũ a thĩ, nĩgetha ngenie arĩa marĩ igweta, nĩgetha ngenie arĩa marĩ ngumo. We Ngai ũtacenjagia, ndirĩ kĩndũ njagĩire, we Ngai mwĩhokeku, we Ngai mũthingu, we Ngai ũrĩ indo ciothe, we Ngai mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakũinamĩrĩra nĩ tondũ wa itũũra rĩa Naikuru County. Ndarĩthiũrũrũkĩria na mwaki wa Roho Mũtheru, ndarĩthiũrũrũkĩria na thakame ya Jesu Kristo, na warĩa mohetwo meciria na njĩra ya kĩroho. Nĩ ndamohora, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu thamaka, ũnene waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane. We Ngai mũtheru, na we Ngai mũigua tha.
Thank you, Lord. Gutire Ngai ungi tawe, ona gutire hinya ungi ta waku, gutire utorani ungi ta waku, ritwa riaku rirotugira. Ndaneana Nairobi County moko-ini maku. Jehova, goko nĩ kũrĩ ihĩtahĩtano nĩ ciaku. Wĩgocithie Ngai, wĩonanie Ngai. Jehova, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Naguo wĩra ũrĩa wathĩrĩirie thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Nairobi County wĩ moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe matwĩroragĩra thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Nairobi County kũrĩa tũkinyaga. Jehova, ndaria kĩrathimo kũndũ guothe tũraiguĩka nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na ndoiga nĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mwena wa YouTube, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya na airĩtu na ciana nyinyi. Marathime nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa marĩ mwena wa Facebook, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao o kũrĩa guothe tũrakinyia mũgambo wa kiugo gĩaku. Jehova, tũhe gwĩtĩkĩrĩka, twetie thayũ na gĩkeno na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũcaũku wa ngoro, nĩgetha tũtoranie wĩra ũrĩa ũtũhete nĩ tondũ nĩ waku Ngai. Wĩgocithie mũthamaki wa thamaki, wĩonanie mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu me moko-inĩ maku, ona ciana nyinyi. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, nĩwe ũkĩũĩ makĩria ma ũrĩa tũkĩũĩ, nĩwe ũkĩamũrĩte na ũgagĩthura makĩria ma ũrĩa tũreciria. Na ithuĩ twahoya kũnyiha, twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangarĩ, twĩ moko-inĩ maku, tũgĩtia roho wa ũũgĩ ona roho wa ũmenyo. Tũhe aruti a wĩra agwĩtigĩri arĩa makwendete na mana roho. Twĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtorania mũnene. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tũtongorie Ngai, tũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ oige amen, amen, amen. Twĩkĩrwo rwĩmbo mũtikahumbwo kanua na ihaki. Irai andũ othe, Jehova nĩ mwaki. Ni mwaki ayure jamba Jesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na
ngoro yaku na ciĩga ingĩ wĩna maigũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo, Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ũcemania wanyu na Ngai ũwĩrũgage
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ũkĩrĩ mwega hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, na thayũ wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwa-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai, na Ngai witũ agũteithie na agũtungate. Ngai witũ andeithie na ndungate, na tũhotanĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. O kũrĩ ũrĩ, o mwena-inĩ ũrĩa ũrĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa marĩ matũũra matiganĩte Nairobi na kũrĩa kũngĩ, na arĩa marĩ mwena wa Eldoret na Ikuru, Ngai witũ aromũteithia na aromũrathima mũno. Mũrotũũra mwĩhokete Ngai, na mũrotũũra mwĩrĩgĩrĩire Ngai. Thayũ na hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, ũnene wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, ũtorania wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, na Ngai witũ amũrathimage miumagarĩre-inĩ yanyu na mĩhũndũkĩre-inĩ yanyu. Bwana asifiwe sana. Thayũ na ũtugi-inĩ wa Ngai na gĩkeno nĩkĩo ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ arekagĩria gĩkeno kĩa andũ ake. Ngai witũ nĩ arekagĩrĩria ũtorania wa andũ ake, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwendaga tũthiĩ na mbere na ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na tondũ Ngai witũ nĩ atwĩhokeire kũingĩra matũũra maya ma Eldoret na Ikuru, ona gũtuĩka nyitĩte riboti kamiri harĩa na Ikuru ikinyĩte, tũgĩe na ũhoro wa igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Tũkĩmenyaga nĩ kũrĩ na mbara nyingĩ iharĩrĩirio nĩ ũrĩa mũũru. Nĩ kũrĩ na ũũru mũingĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ mataretĩkia. Hĩndĩ ĩngĩ, tondũ mũtiamenyire nĩ atĩa gwathiĩ na mbere, nĩ wega ndĩmũbrief hanini. Twakinya itũũra rĩa Naikuru, nĩ twathira tũkĩneana macini citũ ũrĩa ciagĩrĩire, na ikiamũkĩrwo na tũgĩkora andũ ega mũno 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 a wĩra mwena-inĩ wa Pang. Tũgĩkora mũikamba wĩtagwo George, na agĩtwamũkĩra wega mũno. Twarĩ na Reverend Lecho, tũcitwaraga na Reverend Lecho, tũgatigĩrĩra nĩ ciakinya, na tũgatigĩrĩra nĩ twaci hand over harĩa ciagĩrĩire. No tũtiaikarire thutha wa gũconnectwo na kĩ na kĩ, roho wa kĩũnũhu ũkĩoneka na gũkiumĩra mwaki na gũkĩhĩa. No Ngai witũ no mũtugi. Na nĩ ũru kambĩte ĩyo ĩhĩte, ũguo no tũbatiĩ kũririkanaga andũ arĩa matũhostĩte, tondũ no mũmagererie thĩna-inĩ magĩciria nĩ biacara, nĩ tondũ nĩ wĩra wa Ngai. Ithuĩ Ngai witũ nĩ atũprepare na agatwarĩria na agatuonia ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. No Ngai witũ nĩ mũtugi, ariũ na arĩ ithe witũ. Na ithuĩ no twacokire tũgĩkinya macini citũ kũrĩa Eldoret, na tũgĩtwara site yacio, na ikiamũkĩrwo wega mũno, na tũgĩkenererwo mũno. No kũrĩa kwarehire thĩna mũno nĩ Naikuru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka ũru ũrĩa Saitani akoragwo athugundĩte nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, mbara ici itikanakũmakie, na ndũkanainaine, na ndũkanaigue wĩna thĩna. Tiwe ũngĩrwo ũhotane. Bwana asifiwe sana. No nĩ njũĩ Kaiafa, athĩnjĩri Ngai arĩa nene, Kaisari Agosto, athamaki arĩa mathamakaga matũũra-inĩ matiganĩte, roho ũcio ndũkuĩte, acio nĩo makuire. Mũndũ wĩna matũ ma kũigua igue. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa matũũra marĩa Ngai atwĩhokeire, na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire, na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũrĩa atwĩhokete. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda
ria gutua mikwa nigetha wira uria tuhetwo ni Ngai turute. Akoni iboko cia na thutha itikana gwikire guoya, akoni makofi matikana gwikire guoya, akoni irumi na njino itikana gwikire guoya, tukana makio ni ururu uria ukoragwo ukuwitwo ni andu aria mari roho na ururu wa kunina na kuraga. Bwana asifiwe sana. Thini wa Ndari 28 na nä kiugo tuthomeirwo 29 sorry tukoretwo tuthomeirwo muno ni Reverend Lecho, na nikio ndenda gucokera hanini thini wa Ndari 29 na ndenda gucokera hanini muno muraini wa 7 na uthikiririe. Ningi muthenya wa 10 wa mweri ucio wa 7 ni mukagia na ungano mwamure ukonie andu othe, na mwihingage kuria irio na mutikarute wira ona uriku wa nduire kamuraini ga 8. No riri ni mukarutira Jehova ihaki ria njino ria mutarariko uria unungaga wega, naryo ni ndegwa imwe itari nguru, ona ndurume imwe, ona tuturume 7 twa mwaka umwe, na mumenyerere ati nyamu icio itikanakorwo iri na kaugu. Mumenyerere nyamu icio itikanakorwo iri na kaugu, na murute ihaki riacio ria mutu uria mwega muhinyu muno utukanitio na maguta, nacio icunji 3 cia 10 cia eva ng'ima irutwo ni undu wa ndegwa imwe, onacio icunji 2 cia 10 ni undu wa ndurume imwe. Muraini wa 10 onakio gicunji kimwe gia 10 kirutwo ni undu wa gaturume ga tuu 7. Muraini wa 11 na thenge imwe irutwo ituike ya igongona ria mehia, nacio icio ciothe irutanirio hamwe na igongona ria mehia ria horohio, ona ihaki ria njino riu ria gutura lirutagwo hingo ciothe hamwe na ihaki riario ria mutu, ona indo iria irutagwo cia kunyuo cia igongona ciamo. Mwathani arogocwo. Producer itu ni agutwandikira Ndari ni Numbers chapter number 29 verse 7 ginya verse 11. Mwathani arogocwo. Niturikuranaga mithenya na mahinda cia magongona ma Ngai. Kuigua ni kwaingirwo Eldoret tigikeno ni mahoya muongererwo, ni uruti wa magongona wongerereka. Kuigua ni kwaingira thiini wa itura ria Naikuru tigikeno ni uruti wa magongona wongerereka, na kwinyihiria Ngai muno na andu kwambata irima-ini, andu guthie ngurunga-ini nigetha tuthaithe Ngai uria watumbire. Mwathani arogocwo. Gutire itura riingiragwo ni mundu karau gutari bara na gutari igongona. Gutire igongona thiini wa itura, gutire itura ungiingira wage kunyita mundu uria wikuo karau muohe uhote gutwikania. Ni kuri na makarau maingi marugamite mihaka-ini ya matura, na makarau marugamite mihaka-ini ya matura nimo mohaga kiheo kiu giaku, nimo mohaga wira ucio waku, nimo mohaga makarau macio niyo mohaga utungata ucio waku, na niyo moigaga guku nitukurereire muno, guku nituyu uhoro wakuo, uhoro wa handu haha hoya nguhe. Mwathani arogocwo. Uririkane thiini wa ibuku ria Johana 5 kamuraini ka mbere, uhoro wa kionje giatuire thiini wa githima-ini miaka 38. Ndarathie, ndarakua, ndarahona, ario hau. Ona andu aria mokaga mari cionje ni mamenyete mundu ucio andu aingi muno. Aria mokaga ihinda riria mai magi uhoti na riria mai moijugwo ni muraika magatonya mamutigago hau. Ni kuri andu matetikagira ona thamaki-ini wa riera-ini ati no ukure na kiheo giaku kia uini no gacire.
no thiũ mahĩtũkĩte. Nĩ andũ karaũ na makoragwo na roho wa kũũmia na makoragwo na roho wa kũhunithia aingĩ ao. Nĩ kũrĩ na matigari ma wĩra wa Ngai na nĩ kũrĩ na matigari ma wĩra ũrĩa Ngai aheanĩte. Nĩ kũrĩ andũ karaũ meho kiugo-inĩ gĩkĩ mĩaka 38 matirekaga wonekane wĩ mwanake mũnyinyi kana wĩ mũirĩtu mũnyinyi ũkĩarahũka ũhunjia-inĩ, tondũ moĩ nĩo rĩera nĩ rĩao, kĩhunjio nĩ kĩa bamĩrĩ ciao, no ndoka gũkwĩra tiguo arahũka. Mwathani arogocwo. Mwena ũyũ nĩ kuoha maroha, na mwena ũyũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga aruti wĩra nĩ anyinyi, magetha nĩ maingĩ. Tũkũrũmĩrĩra kĩrĩkũ? Mwena ũyũ nĩ gũthatia marathatia na kwenda madominate matũũra mothe na makaunti mothe, no mwena ũyũ ũngĩ kiugo kĩroiga aruti wĩra nĩ anyinyi. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndũkanamake na ndũgetigĩre nĩ andũ arĩa mathũkagia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ndũkanamake na ndũkanaigue thĩna nĩ andũ arĩa manoha iroto ciaku. Ndũkanaigue thĩna na ndũkanamake nĩ andũ arĩa nakũhatĩrĩria ũini waku ũkaga kumĩra, ũhunjia waku ũkaga kumĩra, iheo cia ũtungata wa Ngai igatuĩka tũhũ maitho-inĩ mao, tondũ moĩ no. Nĩ wathĩnjĩri Ngai arĩa marĩtio thĩinĩ wa tũmwo 5 arĩa maiguire ruo nĩ tondũ wa ũtungata wa Petro, makĩmenya no tũmũnyitithirie na tũmũikie korokoro. Mũthenya wa mũthenya no njage gũkinyĩrĩka, no kĩrĩa gĩgĩakwa ndĩrahũthĩra rĩera-inĩ kĩnyitwo na gĩikio korokoro. Ũguo ti ihinda rĩaku gũkoma, nĩ ihinda rĩaku kwarahũka ũtungate Ngai na ũthaithanĩrĩre wĩra ũyũ. Ũthaithanĩrĩre ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. No njage kũnyitĩkana njirithio nĩ athuri a kĩama kĩa Areopago. Bwana asifiwe sana. Ta kĩrĩa gĩacirithagia mũrũ wa Ithe witũ Paulo. No njage kũnyitĩkana njirithio nĩ athuri na atumia na andũ arĩa makĩũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ. No rĩrĩ, image yaku yoywo nethiĩ thikwo kaburi-inĩ, tondũ mbica ici cia mitandao rĩu ndũngĩhota kũhitha. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtiĩhithĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Thikũ icio na ndũrabatarania gũtinda ũkĩiywo nguo cia thĩinĩ atĩ ithiĩ igathikwo. Ndũrabatarania gũtinda ũkĩiywo mbica. Ndũrabatarania gũtinda ũkĩenjwo njuĩrĩ ũrĩa maandĩko moigĩte, to maandĩko nĩ marĩtie ũhoro wa njuĩrĩ icio, kũrĩa irogagĩrwo na kũrĩa inyitagĩrwo mĩgwate. Bwana asifiwe sana. No kabica tu, tondũ online nĩ agĩũkire gĩko nĩ wĩkĩrĩtwo kabica hau rĩ, no koyagwo gaga screenshot. Ngai witũ nĩ atũteithie na tũmenye twĩ mbara-inĩ, na tũmenye tũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu, andũ mena maitho ma kuona ũrĩa mangĩnina. No ithuĩ na ithuĩ andũ arĩa twĩtĩtwo twĩna maitho ma kuona na tũtirona. No kĩruka gĩkĩ kĩremu kĩna maitho ma kuona ũrĩa mangĩũnũha, kĩna maitho ma kuona ũrĩa mangĩharagania wĩra wa Ithe witũ. No nĩ tũgũtua matua mega na marũmu ma kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na apostle wanyu, ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na bishop wanyu wa Theophilus, ona ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na reverend wanyu wa Theophilus, ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na bishop waku wa kanitha wanyu, ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na father wakwanyu, ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na reverend kana na pastors othe. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũcio nowe ũtangĩkũgarũrũka, ũcio nowe ũtangĩkuoha, ũcio nowe ũtangĩgũtiga ona nginya rĩrĩa ũrĩkorwo wĩ kaburi-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ mũthenya witũ mwega, mũthenya wa 10 wa kũruta magongona maya tũgĩthaithaga Ngai, tũkĩrahaga Ngai. Na thĩinĩ wanyu kũrĩ andũ mekwarahũrwo mũkĩendaga na mũtekwenda,
kuri andu mekwarahurwo ni Ngai mwiru abatai kirima na mutikae kung'athia tondu ni ukwireherera thina muingi. Ni kuri andu megwathwo thie iguru Ngai-ini, ni kuri andu megwathwo tindai wira-ini wanyu na mukorwo muhingite kuria na kunyua. Riu ona tinie ngwathana Mwathani arogocwo, iguru ni rigugwatha. Bwana asifiwe sana. Mwene wira ni aguthurite na ni akwamurite. Uguo area rio kuheo ya wira itikira kuruta wira. Area rio kuheo yo tungata itikira gutungata. Bwana asifiwe sana. Dio ikana nituranyitanira. Ni ugwitwo na iroto na cioneki wirwo umuthi ndukagerere njira ino athika tondu uri uragwita ni muthamaki wa thamaki. Ni no njage ho no Ngai onekane ho. Bwana asifiwe sana. Na riu tukinyite hindi ya kuruta wira tugitongoragio ni Roho Mutheru wa Ngai, twaga gwitukania na twarugama wega kiugo-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo. Ndamo magongona maria tukuruta ma miri ino itu, rekei miri ino itu ikorwo itari na kaugu, na cindo citu iria tukurutira Jehova Ngai reke ikorwo itari na kaugu, nigetha tutikahotwo ni mbara. Ndugetikire gutwika akani wa karimi wa kuhotithia andu a Ngai mbara. Uthiite kuona tufuti twa Kihibirania ugatuia ugatwiririria. Haleluya. Tondu tufuti tutume wega. Gwiciria Ahibirania mari atumi nguo muno, na kafuti kau ni ndiciragia no nginya gakorwo kari kafuti kari na manyoya thiini, gagacoka haha iguru ni gatumitwo wega, hemming yako ni ekitwo wega, gagacoka gakona boda gari kafuti gathaka. Muroire witu akania karuthiririo uguo akiona ai. Bwana asifiwe sana. Ndukae kuiwo maiyo ni uthaka uria uri thi. Ndukae kuiwo maiyo ni uthaka uria uri guku muhuro wa riũa, kana ni indo iria iri kuo. Mwathani arogocwo. Tondu ni uthuritwo ita-ini, ndukae kuhotithia mwena wa ita ria Jehova mbara. Matu makuigua winamo makuigua mugambo wa Ngai, maitho makuona winamo makuona hinya wa Ngai, ona mwiri uyu ni uriguaga nyegerero kaigua ria ureka tiguo wega utiagirire tondu wi mwamure. Tinie ngwamurite, nie tinie nguthurite, nie tinie ngwitiriirie maguta, ni Ngai. Mahoya ni marikinya handu andu matigithukanio na mahoya ma communal, na mutikahenio ni athĩnjĩri Ngai ndiri imwe, tondu mohota kwerekerio muhoere thimu ino no ni ya kunina umwe wanyu. O mundu agathie rita riake kirima-ini, uria ungi agatwarwo rita riake kirima-ini, uria ungi agatwarwo rita riake ngurunga, uria ungi agatwarwo rita riake, tondu ihinda ni ikinyu. Ariũ na aithe witu, wimatherie Ngai tiga kumatherio Ngai, wimatherie uri uri hinya, wimatherie Ngai tondu niwe uri hinya na niwe uri uhoti. Ndiĩ kana ni waigua. Twi mweri witu wa 10, twi muthenya witu wa 10, na twi mweri-ini wa 8, na ni kiambiriria kieru. No ngenda gukwira cenjia muonere waku wa maundu, cenjia mwikire waku wa maundu. Mwathani arogocwo. Na waga gucenjia ndwitwarana na Ngai, matu maku ni maigue na mamenye riri ihinda riakwa ria kurugama wira-ini wa Ngai, ria kurugama na wira wa Ngai. Riri ni ihinda riakwa ria gutua matua mega na marumu, kuinamirira Ngai uria wanjitire. Mwathani arogocwo. Utekumakio ni uria andu mariuga. Makanitha-ini ni kuraganirwo kuo, andu ni maroganeire kuo, andu ni mahoire mihianano kuo. Simama imara ukiwa peke yako, usiamini mtu yeyote, amini Yesu mwana wa Mungu, tondu ucio nowe mwagiriru, na nowe utangicenjana niwe utangikugaruruka. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ka magongona mothe ungiruta mweri-ini uyu ni makiambiriria kieru.
nĩ makĩambĩrĩria kĩerũ, na Ngai agũteithie, na Ngai akũhe ũhoti. Thayũ no ũtugi wa Ngai witũ irogĩa hamwe na inyuĩ, na wĩhokeku wa Ngai ũrotũũra igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Ũngano mwamũre nĩ ũkũgĩĩrwo naguo, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkũrekererio maũndũ-inĩ mothe, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkũrekererio maũndũ-inĩ mothe, na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. No kĩrĩa kĩgiragia ũthiĩ na mbere wĩra-inĩ wa Ngai, Ngai nĩ egũgĩthengia. Kĩrĩa gĩkuohaga gĩkagirio ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, Ngai nĩ egũgĩthengia, tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Ũguo athuri marũgame wega mĩciĩ-inĩ, atumia marũgame wega mĩciĩ-inĩ, anake na airĩtu marũgame wega mũciĩ-inĩ. Wahĩnga wĩra wa Ngai, Ngai nĩ ekũdeal nawe. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Na wandĩke handũ into bracket. Ũguo ndoiga, nĩ ndoiga. Bwana asifiwe sana. Ndakorwo nĩ niĩ kĩhingo wĩra-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yakwa, kana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya baba, Ngai athengia mũtikararamike. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati. Tobe tuheo rwĩmbo nigetha tũthiĩ na mbere. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, tathonia kuna arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, tathonia kuna arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare.
metĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Ni wega
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu aroneneha. Ndumiriri ni yakinya. Mundu uria kuigua ni ekuigua, uria kunyita ni ekunyita, na uria gutaukwo ni egutaukwo. Ndi thiini wa ibuku ria Nahum 1 ni ngwendaga turikie thiini wa ibuku ria Nahum 1 umuthi nigetha tuthie Nahum 2 na tutithiururukia Nahum 2 hihi 3 tutamenyete uguo ngini atia. Mwathani arogocwo. Ninjui ni uraririkana wega haria twatigireire Nahum kana haria tukinyitie. No ni ngwendaga riri twambiririe kamuraini ga 12 tuke tuthomete uguo irike yothe. Ndiika ni twanyitanira. Twambiririe kamuraini ga 12 tuke ga 13, 14, 15. Ngai atuteithia tume chapter 1. Sawa sawa. Maandiko maroiga atiriri, nake Jehova ekuga ũ, ona matuika mena hinya muiganu na makaingĩha mũno rĩ, matirĩ hingo matagatemengwo magũithio thĩ, nake ũcio mwaganu afuĩrie. Sawa sawa. Ona harĩa ngũnyarirĩte rĩ, ndigacoka gũkũnyarira rĩngĩ ona rĩ. Mwathani arogocwo mũno. Kamuraini ga 12 thiini wa Nahum 1 iroiga atiriri. Nahum chapter 1 verse 12. This is what the Lord says. Although they have allies and are numerous, they will be destroyed and pass away. Although I have afflicted you, Judah, I will afflict you no more. Bwana asifiwe sana. Uthamaki wa Ngai wakinyanira, Mujuda ndakanyaririka ringi. Thino ya thenga kinyaririko na maithori matikoneka ringi. No mundu ni araiganira akona ta gutari undu kungiikara kana ta thino we gutura. Mwathani arogocwo. Andu aya muonaga mari na hinya na mari igweta, gutiri hindi mategutemengwo maguithio thi. Andu aya aganu gutiri hindi mategutemengwo maguithio thi. Ahoi mihianano gutiri hindi mategutemengwo maguithio thi. Ariu na ari aithe witu. Andu aria mainamagirira ngai cia Baali na aria mohaga andu a Ngai makanyita andu a Ngai migwate kihonoko-ini na kiugo-ini kia Ngai, gutiri hindi mategutemengwo. Ngai arotuiguirira tha na Ngai aroturuirira muno. Na Ngai arondeithia ndikanarute magongona marutagwo ni athĩnjĩri Ngai makuoha acirika migwate makahana tari guikio maikitio kinji-ini, mundu ndangihota kwigarura itherero kana rugongo. Na tuthikiririe wega. Bwana asifiwe sana. Korwo no turumirire mugambo wa Ngai na turumirire kiugo kia Ngai, tutingiohwo ni undu ona uriku. Korwo no tuigue kiugo kia Ngai na twinyihirie Ngai wa Isiraeli,
no hote gwithomera kiugo na kwimenyera kiugo na gwitaukirwo ni kiugo. Undu ucio ni undu wa bata no undu mwega muno nginya maitho-ini ma Ngai. No ithuĩ twatuĩkire gũkuagĩrwo Bible nĩ ahunjia aitũ, twatuĩkire gũkuagĩrwo Bible nĩ athĩnjĩri Ngai aitũ. Garũrĩra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩkuĩre Bible na wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Wĩ mũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, no ndũrekagwo ũũgĩ ũcio ũrute wĩra tondũ nĩ wohirwo, nĩ wanyitirwo mĩgwate. Ũũgĩ waku nĩ wanyitĩirwo mũgwate kanitha-inĩ. Ũmenyo waku nĩ wanyitĩirwo mĩgwate kĩgongona-inĩ. Ona wĩ no ndũngĩteithia wa kĩroho ndũrĩ ndũngĩteithia tondũ we wĩtĩkĩtie o kĩrĩa kĩraheanwo harĩa nĩ mũtungatĩri. Wĩthomere kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ gũthũkire ariũ na ithe witũ. Ũmũthĩ ũyũ andũ matirahang'ĩra mĩoyo kana ngoro ici nĩgetha ikona Ngai. Kũrahang'wo nĩgetha andũ marĩe na manyue tondũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mwathani arogocwo. No maũru maya mothe nĩ megũthengie tondũ ithirĩro rĩa mahinda mothe rĩ hakuhĩ. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno hakuhĩ kũgĩra kanitha. Mwathani arogocwo. Korwo ngoro ici no tũcikinyie, korwo mĩoyo ĩno no tũmĩkinyie, nĩkĩo gĩkeno kĩa Baba. No rĩu ithuĩ twarora cirika tuonaga mbeca, twarora ũguo tuonaga mbia. Rekei tuone ngoro tũrorete kumĩria kũrĩ ũrĩa watwĩtire na kũrĩ ũrĩa tũthurĩte na agatwamũra. Nake Jehova ekuga ũũ, ona matuĩka mena hinya mũiganu na makaingĩha mũno rĩ, matirĩ hingo matagatemengwo magũithio thĩ. Nake ũcio mwaganu abuĩrie, ona harĩa ngũnyarirĩte rĩ, ndigacoka gũkũnyarira rĩngĩ ona rĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Kamũrĩri ga 13. Na rĩu ta thikĩrĩria ũigue hana nĩho ndĩrenda ũnyite. Na rĩu nĩngunanga mũtĩ wa ngingo ũrĩa agwĩkĩrire ũgũthengere na nduange mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo. Andũ aingĩ nĩ mekĩrĩtwo mĩtĩ ya ngingo ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ mekĩrĩtwo mĩtĩ ya ngingo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũgekĩrwo mĩtĩ ya ngingo ĩkaingĩha ũkaremwo kwĩgarũra tondũ kĩhumo gĩaku nĩ gĩgwĩkĩrĩte mĩtĩ ya ngingo. Waingĩra kanitha-inĩ ũgekĩrwo mũtĩ wa ngingo, wathiĩ kũrĩ arata ũgekĩrwo mũtĩ wa ngingo, ndũrahota kwĩgarũra. No mwene hinya na mwene ũhoti macoki maya mothe wĩkĩrĩtwo nĩ ekũmatuanga, no ngĩenda gũtuangĩra nĩ egũgũtuangĩra. Na nĩ ngũririkana hĩndĩ twarĩ na igongona iritũ mũno kũrĩa Kawangware rĩa gũtuanga macoki maya, na andũ aingĩ nĩ mataũkirwo mũno mũno, na andũ aingĩ makĩnyita mũno mũno. Na kuma hĩndĩ ĩyo andũ nĩ makoretwo na mawĩra maingĩ mũno. Nĩ kũrĩ mũtĩ wohetwo wa ngingo wa kĩhumo gĩaku. Nĩ kũrĩ mũtĩ wohetwo wa ngingo wa kanitha waku. Ona ũtangĩkĩona time ya kũrugĩra mũthuri nĩ tondũ wa kanitha waku na pastor waku. Ona ũtangĩkĩona time ya kũrora ciana ciaku kana gũthikĩrĩria ciana ciaku nĩ tondũ wa your pastor, my apostle, my bishop, my reverend. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ ũhotani mũingĩ. Mĩtĩ ĩno ya ngingo ĩtũraga ĩkũgiĩte nĩ batiĩ nĩ kunangwo
nĩ batie nĩ gũtuangwo, nĩ batie nĩ kwĩruta thĩinĩ wayo. To korwo no ngire kũraihu mũno, no mũtĩ ũyũ wa ngingo nĩ ũgũcokagia thutha. Icoki rĩrĩ rĩkĩrĩtwo ngingo nĩ rĩgũcokagia thutha. Nĩ thekaga mũno ndathoma maandĩko ma Ngai gatagatĩ-inĩ ka Esau na Jakubu. Harĩ ũmwe wao na nĩ ũkũnjĩra nĩ ũrĩkũ wathire kũrĩithia kĩmwĩra. Ũndũ ũcio nĩ ũthekagia mũno tondũ arĩ ta mũciari. Nĩ ngĩaga na revelation nyingĩ mũno atĩ rĩrĩa ũkanogio nĩ icoki rĩu rĩa ngingo ekĩirwo nĩ mũrũ wa nyũkwa rĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũkanogio, ona we rĩrĩa ũkũnogio nĩ icoki rĩu wĩkĩrĩtwo, nĩ ũkuohoka na ũtungate Ngai. Nĩ ũkuohoka na warie ũhoro wa thamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Andũ aingĩ magaga kumĩra nĩ tondũ wa mĩtĩ ĩno ya ngingo. Wathiĩ kumĩria mũtwe ũguo, tata wanyu thutha waku na mũhĩndo agagũcoka cokia thutha. Ũgakĩigua ruo, ũgakĩona handũ ha ngingo ĩkĩgonyokia ũgacoka thutha. Wathiĩ gũkinyũkia ikinya rĩa mbere mũtĩ ũcio wa ngingo ũgacokio na thutha nĩ anko yaku. Wathiĩ kuga ũkinyũkie, wahana to gwakĩra mamu wanyu kanyũmba ka rumu 2 gathiminde thĩ gagathatĩra igũrũ gagacokio thutha nĩ brother ciake. Mwathani arogocwo. Ndona nĩtwacokerio nĩ Susan Kahĩgi. Esau akĩrwo nĩ ithe. Mwathani arogocwo mũno. Ũndũ ũcio nĩ ũmakagia mũno. No harĩ ũndũ ũmwe itahĩngĩkaga nĩguo, nĩ atĩ Jakubu nĩendetwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Wathiĩ kuga umĩre ũkagucio na thutha nĩ itũũra rĩaku, nĩ mĩtĩ ya ngingo. Hallelujah. Kĩheo gĩaku kĩa Hwa-ini gĩathiĩ kuga kiumĩre gĩkagucio na thutha nĩ mũtumia wa pastor wanyu tondũ wĩna thauti njega kũmũkĩra. Bwana asifiwe sana. Warũgama wahunjia wega gũkĩra bishop kana assistant bishop ũgacokio na thutha no kerwo nĩ ũretĩĩa na ũkambĩrĩria gwetherwo mahĩtia o makanitha-inĩ maya. Kaingatwo mũno. Ngai nĩatũteithie. Eherie roho wa ũiru na weherie roho wa kuoha andũ macoki tondũ no mariumĩra. Na nĩ ũgwati kuoha mũndũ acoke akoimĩrĩra mwena ũrĩa waririkana ũrĩa ũramwĩkaga haha. Ũngĩconoka nĩ ũgwati mũnene mũno. To kĩheo kĩa Ngai gĩtithiraga. Bwana asifiwe sana. Mwene ũhoti aroiga nĩ ekunanga mĩtĩ ĩno yothe ya ngingo. Na mũtĩ ũcio kunangwo ũgũthengere biũ. Ũkunangwo ũgũthengere biũ. Nĩ wega nĩ maandĩko macio tũheo kĩambĩrĩria 28:40. Nĩ Hana wa Mbũi. God bless you. Gatagatĩ-inĩ ka mũtĩ ũyũ ũkunangwo ũgũthengere biũ na nĩ ũkumĩra na nĩ ũgũtobora. Ciana ciaku ũkĩrutanĩria ũgathomithia tataguo agoka. Mwana wa maitũ atĩ Kamau waku eki rĩu e form 4 na nĩwe ũkaga na beno nĩ egũgĩteithia tũkĩone. Nĩ sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu atĩ aretĩĩa tondũ mũriũ nĩ mũũgĩ nĩ egũthoma tũkĩone. Na waku anyitaga ii. Waku anyitaga ii. Bwana asifiwe sana. No ũcio wa yo sister wona nĩ ranyita mathabu na gĩthũngũ na gĩthweri. Nĩkĩo rĩu mũretĩĩa. Gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩkũmũteithia tũkĩone ũkamwĩkĩra kĩmũtĩ ngingo
Ngai nĩ ekunanga mĩtĩ ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No gũtigwo ũconokete na mĩtĩ yaku na makeregeco maku. Tondũ mwene kunanga nĩ ekunangĩra ciana ici mĩtĩ ĩno. Mĩtĩ ĩno yekĩrirwo mĩtĩ ya ngingo ndĩngĩkũra na ndĩngĩtherema. Mwene kunanga nĩ ekunanga, mwende kana mũtiende. Mwene ũhoti kũrĩ ũndũ we gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ woete mũirĩtu wanyu mũthomithie, ũgĩthiĩ kũmũtua mĩindi, no akoimĩra tondũ mwene kunanga mĩtĩ akĩrĩ ho na nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ ũgaconoka. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkenaga rĩngĩ twaigua ũira wa andũ na tũkaigua mũndũ akĩaria wega wa sister yake, wega wa brother yake, nĩtũkenaga. No kũrĩ okuo, no kũrĩ mekuo mohete andũ mĩtĩ ya ngingo. No kũrĩ aciari meho mohete ciana mĩtĩ ya ngingo, tondũ ciana icio itituĩtwo kwa, ituĩtwo kwa mũthuri. Mwana ũcio nĩwe kumĩra, na ekumĩra ũtigwo ng'ethetie. Mwene kunanga mĩtĩ akĩrĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwene kunanga macoki maya nũ? Katarĩ ũrĩa mwene ũhoti, mũthamaki wa thamaki, mwene thayũ, mwene kuohora, atarakĩmakio wohete ikundo cigana macoki-inĩ maya. Bwana asifiwe sana. Ũragia ciana cia mwarĩ wa nyũkwa kĩ? Ũragia ciana cia mũrũ wa nyũkwa kĩ? Mũranagia kĩ na your brother na your sister? Mũtũraga mũcindanaga ũrĩa ũrĩharũkia kĩhengere ngingo mbere. Ngai arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Tondũ mwene kunanga mĩtĩ ĩno nĩ egũka na nĩ ekũmiunanga na nĩ ũgũtigwo ũconokete. Ũrogaga mwarĩ wa nyũkwa nĩkĩ? Ũrogaga ciana cia mwarĩ wa nyũkwa nĩkĩ? Wendaga itũũra ithĩnĩkaga. Ũgũgĩkua kware cia nĩ ũgũtũũra, ona tokorwo ndwĩrara no rogi waku, no gũkua na ũigĩrĩrwo nda-inĩ yaku, kuonekane ũrarĩ mũrogi. Ũkuĩte na ũgathiĩ ũbuĩrie biũ, no kuĩ gĩkuũ kĩa ruo, ndwĩbuĩrie ũtarĩ mũherithie. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndwĩbuĩria ũtarĩ mũherithie. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ your sister in law mũrogi, rĩu araroga ũ na ndaciarĩtwo kũu. Kĩrĩa ohete no kĩrĩrekio. Jesu nĩwe gũthamaka. Tondũ na arĩa marahika gwitũ nĩ arogi, ona arĩa marahika kwanyu nĩ arogi, na nĩ oragani, tondũ matiendaga gũkĩrwo, megũkua arabu makũraga. Ũkona mũndũ ũcio nginya nĩ agire riri, akoragwo hana thaingĩ mũingĩ orogi. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmakio nĩ ũguo wonaga your brother ahatĩrĩirio kana akiririo. Hinya wa gũtuanga macoki macio wĩho na nĩ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Na kanitha-inĩ kwao matiũragio acio, nĩ kũrĩ kwanja nĩ itĩ maheagwo kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Thakame citũ nĩ ndũrũ itikũrogeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thakame yaku nĩ ndũrũ ndĩnyitwo mĩgwate ĩkĩrwo mĩtĩ ya ngingo. Bwana asifiwe sana. Ndũkamakio nĩ arĩa makũgeragĩria ruo-inĩ na maithori-inĩ, mwĩtanĩtio nao. Rĩngĩ ũroraga your brother ũguo ũkoiga oi my brother mani aikarĩirwo nĩ mũka mwathani. Ũyũ mũka nĩ mũrogi. Atewebanagio akerwo gwathio Kĩambu mũcemanio wa kanitha.
na gutire kanitha yao kou akerwo mathi Mombasa iyo brother no ndukamake mwena gutuanga ni aroka gutuanga thiine wa ritwa ria Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. No karora atumia acio atumia aria macera nao ni tutumia tuiruci turogi nguno tutari riri wa Ngai. Ona ngigeria kuha gitambaya gia kanitha ne hake maguta ma arimi guku no mucongi tondari na riri wa Ngai. Mitindo mwikirite andu ya ngingo mwene kumiunanga ni aroka kumiunanga thiine wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Urogi ucio hithite gwaku rungu ruo riri ukigie muthuri waku naguo ukigie mutumia waku naguo urute to ni ugukugaruruka tutiethirurukia kimero tagarurukitwo ni maundu maya ona tutietara mathaa muru na mwari wa ithe witu tutietara mathaa okorwo ni Ngai uratuanga miti ino ya ngingo wekirire muthuri guo wekirire mwari guo wekirire mutumia waku Ngai ni aroka gutuanga miti ino ya ngingo ne gucera nginya kuu bedroom-ini kuu gwigiko kuu muigite giko kia mithemba yothe kuu muhithite tuindo kuria iguru mirango-ini kuu muthinikagira indo itanda-ini na mattress-ini. Bwana asifiwe sana. Ucio niwe mwene hinya uria turaria uhoro wake Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Mwathani arogocwo. Na riu ni ngunanga muti wa ngingo uria agwikirire uguthengere na nduange menyororo iria wohetwo nayo. Ndukae kwitigira my brother my sister. Menyororo ya wohetwo nayo yogono uraguri no hoi wa mihianano mwene ohoti ni aramituanga ndagika-ini no na ithaa riri thiine wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku na matigakuinainio na hanini. Hinya wa uria uri hinya ni muingi. Bwana asifiwe sana. Nituraiguanira andu a Ngai. Menyororo we muru wa nyuku wohetwo nayo menyororo we mwari wa nyuku wohetwo nayo Ngai Murio Ngai Roho Mutheru ni aroka kumituanga o riu ndagika-ini na ithaa riri ni aramituanga. Bwana asifiwe sana. Na wacio maceraga na your sister in law Ngai ni akurituhia makinya mao matikumurehera mithaige ingi tiga kumaka. Haleluya. Uhoi wa mihianano rotoma thiini wa micii thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Utorania wa Ngai witu urwonekana na thakame ya Jesu Kristo iroruta wira ne tuage menyororo eno ati na nduage menyororo ria wohetwo nayo ni menyororo yo brother geria kwigarura uguo ndarahota yo sister geria kwigarura uguo ndarahota to ni ohirwo na menyororo ni muka ni murogi ni wana ha Kiambu ni wana ha Murang'a ni wana ha Ndei ya Ng'ombe ni wana ha Kitui ni wana ha Rugongo lakini wakati umefika mwene ohoti na mwene hinya atuage menyororo eno na ni uguconoka na nio makinyaga tene kanitha umburi wa kirindi. Bwana asifiwe sana. Nituthiete wega andu a Ngai turi o hamwe. Ngai toro tuiguirira tha. Ngai witu arotuhotanira ati na nduange menyororo iria wohetwo nayo
nikire mohetwo menyororo ya makanitha, nikuri mohetwo menyororo ya gonoraguri, nikuri mohetwo na menyororo ya tunyani. Ti mundu ndakenaga tatunyanite mugunda ataheneti andu tana haga ito githunguri na hau uguo ambatite uguo githunguri ni hari gathina kau gathuri kuhenia thuri uria akuru matunyo migunda. No mundu kona ni agitunyana ndari na riri wa Ngai, ona ni kuruta taitu difeki no ndari na riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndari na riri wa mwene uhoti, niga thuri gaici kau ni gagutunyana migunda kaguragira migunda irabu-ini, ukagurirwo nyama kuota na micuba iri cikandikwo ni 200,000 waria ndukamake. Kiria Ngai igite ni giaku gitikuma moko-ini maku. Mwathani arogocwo. Ni njuona ni kuri your brother wahingicirwo uguo kana your sister wahingicirwo uguo. Tiga kumaka, tiga kumaka. Andu acio nginya ihĩ ciao itie matua, airĩtu ao matie marigithaga nĩ ũndũ wa ũtunyani wa tĩri. Matirigithathwo nĩ ciana na nĩ ũgwati. Maregeragia kuga rĩu rĩ, hoerai mwanake wakwa na mĩaka 39 na ndarĩ aragĩa kana na akĩte harĩa mwena wa rũgongo harĩa watunyanire. Amba wĩcirie hau akĩte rĩ, nĩ harĩhĩire thogora kana nĩ gũtunyana watunyanire? Kamegũgĩciarĩra matĩri-inĩ mene. Ngai ararekereria ũciari matĩri-inĩ matũgĩru marĩa arathimĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩtũraiguanĩra ndungata cia Ngai. Ririkanai mũirĩtu wakwa na Mahoya ena mĩaka igana, ena mĩaka 24, ahikĩte mĩciĩ 5 na o mũciĩ gũtirĩ ataraima na kana, o mũciĩ gũtirĩ ataraima na kahĩĩ, o mũciĩ gũtirĩ ataraima na kairĩtu. We tatuĩrie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Hoerai mũirĩtu wakwa arahika rĩu akiumaga ndahikĩte mĩciĩ mĩingĩ, rĩu ũmũthĩ ahikĩte mĩciĩ 9 na mĩaka 30. Tatuĩrie kĩhumo kĩa mwarĩguo na wĩtuĩrie kĩhumo gĩaku. Nĩ icoki rĩrĩkũ rĩrĩ muohirwo kana muohanĩre thĩinĩ wa family? Watua gũkũrũkio gacokio na thutha na menyororo na mĩhĩndo. Bwana asifiwe sana. Ni mbeũ ĩrĩkũ ũhandĩte na ũrenda kũgetha? Wakorwo nĩ ũhandĩte mbeũ njũru rĩ, ũrakĩenda gũkĩgetha mbeũ njega nĩkĩ? Kaĩ thabibũ ituagwo cigua-inĩ? Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Nĩkĩ gĩkĩ ũrenda kũgetha kĩega? Na nĩ ũĩ nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Wakorwo ũkĩmenya mbeca iria thomithĩtie ciana ciaku nĩ cia mahaki nacio rĩ, tiga gũtinda ũgĩtũgia tũhoere mwarĩguo ne wĩra kana mũrũguo ne wĩra. Cokia mbeca iria wahakĩtwo nacio. Mahaki matũmaga mũndũ aturumane maitho, matũmaga mũndũ atuĩke gĩtumumu, mũhakwo na mũhakani. Nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari. Amen. Nĩguo maandĩko moigaga. Ũguo ndangĩthiĩ kuona wĩra tondũ nĩ gĩtumumu. Na andũ arĩa marandĩkana matingĩandĩka gĩtumumu, we no wandĩke gĩtumumu. Thiĩ kana nĩũranyita tũrĩ ũrutani-inĩ, tũtirenda kũhũra ũtumumu tũrĩ ũrutani-inĩ. Tondũ andũ mena maitho, no maitho mao nĩ maturumanĩrio nĩ mahaki marĩa ithe mahakĩtwo namo. Ũguo gĩthiĩ gũtwara CV handũ, andũ marona gĩtumumu no nĩ aro. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na ndũngĩkĩandĩka gĩtumumu. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Hoera mũirĩtu wakwa na wĩra athiaga kũndũ akarejectwo, mane abecaga rejection. Na ndakwĩra mũirĩtu ũcio wakwa wa mbere nĩ mũthaka,
wakere nĩ mũthomu wa mũthomithiri na mbeca irĩkũ niĩ ndiahakagwo mahaki maingĩ ndahakagwo hwa-ini ngĩinũka ciringi 300 tu ndutĩre mũndũ bairo wabici gũtarĩ andũ icio nĩcio irarĩa mwarĩguo nĩ icoki rĩrĩa wohire ciana ciaku narĩo nĩcio wohire mũrũguo nacio. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Niĩ ndarĩ principal na nĩndekanagia ciari ũru nĩndamarumanagia ũkaririkana na mũirĩtu wakwa arahikire aracokio hana ciana nĩ ũrĩa wacokithagia ciana mĩciĩ na box nĩ ũrĩa wacokithagia ciana mĩciĩ na bagi mũciari akageria gũkũrĩrĩra agakwĩra woi ndagũthaitha mwarimũ njoera mwana ũyũ tondũ na ndathiĩ nake ndagĩthiĩ nake kũ na ũcoke weterere waku arathimwo wa kũ thĩrĩkũ ĩno ya Ngai tiguo gũthiaga nĩ ũhande mbeũ njega ũgethe mbeũ njega. Bwana asifiwe sana. Kageri karĩa ũgeranagĩra nako ndũkaigue ruo gagũkinyĩrĩra tondũ nĩ hĩndĩ yaku. Ngai arotũteithia mũno. Amen. Nĩ hĩndĩ yaku kũgetha. Bwana asifiwe sana. Bwana mwarĩguo akuĩte box agĩcoka gwaku mũciĩ atĩ nĩ aingatwo nĩ mũthuri agĩkorwo warĩ principal ũkaririkana ciana cigana wacokithirie mĩciĩ na irĩhĩte school fees na ndũramaka kana mũciari ũcio nĩ arate mbeca kana ndarate ona aganĩte mwana no mwana nĩ arĩrio wega ũkamwona namba ũkaririkana woi nĩ mwana ũrĩa wa nyina wang'ania ndacokithirie ona ũyũ wakwa nĩ acokio kwanja nĩ mũthuri alafu ena kahĩĩ karaihu magego ma mbere ĩka Ngai nĩ ũrĩhaga narua atĩa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Wona mũrũguo akĩingata mũtumia wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ na warĩ mwarimũ ũkamba kũririkana ciana cigana waingataga kũingatana gũkĩrĩ gwaku mũciĩ haiya Firia kĩrĩra maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 ningĩ Jehova nĩathanĩte watho nĩ ũndũ waku atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩtanĩtio nawe ũgacoka kũgĩa na rũciaro nayo mĩnyamaro nayo mĩhianano ya gwacũhio ona ya gũtwekio ngamĩnina o kũmĩnina biũ yehere nyũmba ya Ngai ciaku njoke ngwenjithĩrie mbĩrĩra nĩ ũndũ wĩ mũnanu mũno. Ona arĩa ndatũrĩkie tũtiĩrĩkia ariũ na arĩ ithe witũ kũnana gwaku nĩ gũgũthira na Ngai agũtigĩra nĩ wenjerwo mbĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana mananĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya makenjerwo mbĩrĩra tũkĩonaga. Nĩ andũ aigana manarutithia mbara thĩinĩ wa matũũra makenjerwo mbĩrĩra tũkĩonaga nĩ ũndũ wa kũnana kwao. Nĩ ũndũ wĩ mũnanu mũno. Nĩ Biblia nĩ maandĩko. The Lord has given a command concerning you, Nineveh. You will have no descendants to bear your name. I will destroy the images and idols that are in the temple of your gods. I will prepare your grave, for you are vile. Amen. Bwana asifiwe sana. Twi munanu rĩu nanagĩra
uranana nĩ tondũ wa position ĩyo hetwo nĩ Ngai nĩwe ranyarĩrithia andũ nĩ tondũ wa position ĩyo tu gũkorwo wĩna hinya mũingĩ mũno ũguo maandĩko maroiga gũkorwo wĩ mũgacĩru na wĩ wabici njega ũngĩhota kũnyararithia andũ a Ngai na kũnyararithia andũ a Ngai nĩ mbĩrĩra ũrenjera ndwĩthiũrũrũkia ihinda nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya nĩ tũĩ wĩ mũnanu we nĩ position ĩrĩ ũrĩ ya apostles atĩ no ũhote kũragithia tungatĩri arĩa angĩ nĩ position ĩrĩ ũrĩ ya bishop no ũhote kũninithia hunjia arĩa angĩ ya senior pastor no ũhote kũninithia pastor arĩa angĩ marĩ rungu rwaku githĩ ti gũkĩnana ũkĩnanĩte nĩ wabici ĩno nĩ nyambagĩrĩra wabici yakwa ngĩcoka kuma wabici cianyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũnana ũnanĩte nĩ gĩtĩ kĩu ũikarĩire kĩa bishop gũtuĩke nĩ ũkũharithia andũ arĩa angĩ na ũnyararithia andũ arĩa angĩ atĩ ũrabanga kũragana rĩu we na wĩ mũbishop na wĩ apostle ũrabanga kũragana ũrabanga kũninana mĩbango yaku yothe nĩ ya ũiru tondũ ũrenda iheo ici ikũre nĩ mbĩrĩra ũrenjera na ũgathikwo Saturday na gwacererwo nĩ mũhunjia ũrĩa ũgagũthika ũgacererwo shida ni kwako. Bwana asifiwe sana. Nacio ũrabangira ikuo matiĩkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we nĩwe ũkwamba kũninwo hamwe na nyũmba yaku na ihĩĩ ciaku iria ngũrũ na iria nyinyi kĩrĩa Ngai athurĩte nĩ athurĩte. Mwathani arogocwo rĩu nĩ bishop wa Theophilus niwe ũhatagĩrĩria hunjia niwe ũrenda kũdominate Nairobi ikarĩe wiki niwe ũrenda kũdominate Gĩthũngũri tondũ nĩkuo aciarirwo ikarĩe wiki akahatĩrĩria iheo iria ingĩ cia hunjia nĩ mũnanu nĩ ũgũkuo thiko na Ngai atigwo arĩ o Ngai nĩguo maandĩko maroiga we nĩguo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ tũgĩthoma mbi ngamenina o kũmenina biũ yehere nyũmba ya Ngai ciaku njoke ngwenjithĩrie mbĩrĩra anake metwo na magũrĩrwo tũthigara na marugĩrwo ngima ya nyeni na matumbo Bwana asifiwe sana. Ngwenjithĩrie mbĩrĩra nĩ ũndũ wĩ mũnanu mũno rũnano rũu rwaku rũkwerekera mbĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ gũtigwo tuĩtwo cibũ wa itũũra ũgatuĩka wa kũnyarira atumia ndigwa ũgatuĩka wa kũnyarira arĩa matarĩ kĩene nĩ kũnana ũnanĩte acio anake marũngie mũrango-inĩ na macembe na hũma Ngai akwenjithĩirie mbĩrĩra nĩ gũkorwo ũkoretwo wĩ seneta na wĩra waku nĩ kũnyararithia andũ a Ngai na kũnyararithia athĩni aya ĩyo kirini ya gũikũrũkia irima wenjithĩirio irima nĩ ũrĩa ũrĩ hinya jiathari sana position ĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai ruta wĩra wega githĩ tũtionete Ngai akĩũraga andũ bũrũri-inĩ ũyũ na magathikwo nĩ tondũ wa kũnana nĩ tondũ wa kũnanĩra Ngai githĩ tũtionete andũ maramũku Ngai na magathira na ũhoro ũcio ũkariganĩra kawariganĩrwo korarĩ kũ no korarĩ toro we no korarĩ toro ũreciria nĩ ahunjia igana moheirwo iheo ciao rĩera-inĩ nĩ atungatĩri ao ũreciria nĩ igana monagwo nĩ megũtherema magacenjerio makanitha makerwo nĩ maingatwo magetherwo kĩũndũ makaigĩrĩrwo kĩgenyo kĩũru mũno Ngai tũiguĩrĩre tha tondũ wĩna hinya rĩu ithandũkũ rĩa mũthaitĩ kwanja rĩo gathikona rĩa mũthaitĩ rĩrĩa rĩtabuthaga naruo mbĩrĩra ũrenjithĩria ruta wĩra wa Ngai ũrĩa ũkwagĩrĩire tiga gũtĩĩra andũ maũthĩ tiga kũnyarara andũ a Ngai nĩ wĩra ũhetwo nĩ thirikari nĩwe kwĩrĩte ũgere andũ ngero thirikari ĩkũheaga wĩra ũrore andũ ayo ũmanĩnji andũ ayo wega nawe wanana ũkũbutwo na ũthikwo
Bwana asifiwe sana. Ngai arotuiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotuhotanĩra ariũ na ithe witũ. Wabici ĩrĩa ũhetwo mĩhũthĩre wega, tiga kũnana nĩ tondũ wayo. Nĩ kamathaa namo mathira narua atĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Position ĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai, tiga kũnyarira andũ nayo. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndagũthaitha. Tiga kũnyarira andũ nayo. Wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai ruta. Tigana na Githiri. No ngakĩrĩ we wĩtanaga. No ngarĩ we ũthuranaga, no ngarĩ we wamũranaga githĩ ti Ngai. Waigua ũiru nĩ kĩnenie. Ndaigua ũiru nĩ kĩnĩwe. Bwana asifiwe sana. Ruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, nduma nĩ iroka. Na mbĩrĩra ndĩkenjwo kwa neighbor. Ngai egũtigĩrĩra mĩenjera haku nja. Hau ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ ũcio. Thaburia na iciko no ihoyo kwa neighbor. No mbĩrĩra yenjagwo gwaku. Ũguo andũ aku marĩũkĩra na ũrĩa nĩ baba. Na baba arĩ mũnandu we. Ũrĩa nĩ mami. Na mami arĩ mũnandu rĩrĩa arĩ head mistress na rĩrĩa arĩ principal. Na mami arĩ mũnandu rĩrĩa arĩ wabici-inĩ na ya thirikari. Baba arĩ mũnandu ũrĩa ũkomete harĩa arĩ baba. No ciana itigĩ gũtuagĩra ciugaga warĩ o mwega. No kĩrĩndĩ nĩ kĩrĩmenya rĩa mbĩrĩra nĩ ya mũthuri ũrĩa warĩ mũnandu. Waigĩte nobody can stop reggae. Ũrĩa nĩ ya mũthuri ũrĩa warĩ mũnandu ũrĩa waigĩte ũndũ mũna. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. God bless you. Good night. Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩnyitio ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki ngathi-inĩ kanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo
na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ